Ngai ũgũnyũndũ wa Mwathani mũrĩ okuo na Mwathani na mũkamwenda na nĩ mũkire mũrĩ andũ bata na Ngai wa kĩrĩro gĩa atumia ndigwa nĩ aiguĩte ihoya rĩanyu. Ngai nĩ aiguĩte ihoya rĩa kĩrĩro gĩa atumia a ndigwa, nĩ aiguĩte ihoya rĩa kĩrĩro kĩa mathacingo ona gĩa mathacingo, tondũ ithuĩ twĩ gũkũ nĩ tondũ wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũtwara kũnene mũno nĩ tondũ wa hinya wake. Tũtigocete ikwenda twambe twĩke maũndũ maingĩ, ndona twĩna andũ aingĩ biũ na kwĩragwo ng'aragu ndĩhoyagwo kĩ, na mũĩ twĩna aciari me haha, angĩ nĩ maranyua tũtawa ĩtiguo, angĩ maũndũ matiganĩte. Ngwenda nyambe tũhoe, ndĩmũhoere, ndarĩkia kũhoya twambe tũrĩe, tondũ kinya andũ aya nĩ ndĩrona nĩ marenda kũgoca-ĩ, no hinya wa kũgoca-rĩ makaigua gũtirĩ, nĩkĩo mararemwo kinya kumĩra haha. Ndĩrenda tũthĩe rwĩmbo haha na nyamũ ici mũtũhingũrĩre wega, ihingũke wega, itihingũkĩte kũhingũka kũrĩa kwega kũhingũka. Haha tũgoce, ĩtiĩ kwaria ta ĩrang'orota, haha tũgoce wega, tũgoce wega. Na wanake arĩa twĩnao a born again, nĩ njũĩ kwĩna hema ĩngĩ ĩ gũkũ, okorwo nĩ njega chairman, no ĩkĩrwo haha ũguo, no ĩkĩrwo haha ũguo, andũ matigakĩhĩa nĩ riũa mũno. Aithe ti wega twambe tũbangĩre wa gatagatĩ, tondũ kinya nĩ ma Ngai nĩũĩ tũraire tũkĩgoca. Nĩ tũtirarĩ na keca njega, nĩ mũrathimĩtwo. Reke ngwĩre kwĩna atungatĩri maranjĩrire atĩ mwaka ũyũ wothe gũtirĩ keca mathiĩte makarathimwo ta keca ya ira, tondũ keca itũ ĩrarĩ na mũbango na ĩrarĩ na Ngai mũno na nĩ ĩraharĩrĩirio nĩ Roho Mũtheru, na nĩ njũĩ mũndũ wothe ũrarĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ ainũkĩtie kĩrathimo, na ndamwĩra inyuĩ tũtigũtigana na inyuĩ. Tũrĩninaga nĩkĩ ihingũke wega ũkaigua nĩ ũraria, tũrĩninaga mĩeri ĩtatũ tũkamwĩta, tondũ Ngai ndangĩtũnengere kĩgongona ta gĩkĩ na tũremwo kũhũnia atumia a ndigwa na single mother. Ĩtiguo o twanina mĩeri ĩtatũ mũgoka na secretary witũ nĩ ngwenda andũ makĩrĩa ũkorwo na register atumia othe a ndigwa na single mother ona single father, tũmaiguĩre tha ona okorwo matitaragwo Bibilia-inĩ, ũmandĩke na wandĩke namba ya mũndũ o mũndũ, twabanga ũrĩhũragĩrwo thimũ ũgoka na ũgatũkĩra na atumia 5, tondũ itũra rĩrĩ rĩa Rwai gũthiĩ Rũirũ gũthiĩ Kayore ndĩna wĩtĩkio atĩ he mũthenya ũmwe tũgũcokanĩrĩria atumia a ndigwa na single mother 1,000 haha tũmanengere irio. Na ndĩrakena mũno nĩ mũtungatĩri wakwa nyendete mũno wĩtagwo Bishop Ben wa JCM, na nĩ aratũheire mĩtumba andũ 10 nĩahũrĩrwo rũhu, na aracoka aranjĩra me hamwe na kanitha wake wa JCM na mũndũ gwĩtwo Elias na mũndũ gwĩtwo Mofam, araiga mweri wa 2 twĩbange nĩ megũtũrehere medical ya tũhe. Kanitha wa born again ũndũ ũrĩa tũgeka no hema tũgakombora na tũrugĩre andũ, no athondekani na kũhe andũ ndawa maranjĩrire nĩ megũsupport kanitha ũyũ, na nĩkĩo ndĩmwĩraga kanitha ĩno na JCM nĩ kĩndũ gĩkĩ, nĩ kĩndũ kĩmwe. Na ũngĩkaigua JCM ĩkĩhũrwo ũkamenya nĩ niĩ ndĩreka atĩa, tondũ ũyũ nĩ ngoro yakwa na ithuĩ twĩ ngoro yao, tondũ nao matingĩenda kũigua kanitha wao wa born again ũkĩhũrwo, na nĩ tũrĩ na wĩtĩkio nĩ tũgũthiĩ kũnene. Mũtikĩhũrĩre Bishop Ben wa JCM rũhĩ rwega. Nĩmũmwendete, nĩmũmwendete. Nĩ njũĩ nĩaranjĩrĩte nĩ ekũgeria aume harĩa egũthiaga, nĩ ekũgeria mũno agerie kũhĩtũkĩra
ahota nĩ sawa, aremwo no tũkũiganĩra, no Ngai amũrathime. Ndĩna mũtungatĩri ũngĩ ũranjĩrĩte nĩ egũka, na ndiĩ kana nĩ ariganĩirwo, na nĩ hĩndĩ ndaririkana ndĩ haha. Mũtungatĩri ũĩkaine mũno bũrũri wa Kenya na nyendete mũno na mũrata wakwa ũgwĩtwo ndungata ya Ngai Prophet Kanyari. Ndungata ya Ngai Kanyari Prophet nĩ my senior na nĩ mũrata wakwa mũno, na nĩ aranjĩrĩte nĩ egũka tũnyitanĩre igongona rĩrĩ. Koguo ndĩna wĩtĩkio maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Rĩu ithuĩ ndĩrenda twambe tũkĩhoe, twambe tũrĩe, tũhũne biũ. Ndakwĩra kinya ciaga kũigana, ndakwĩra tũragĩra kinya mahoteri-inĩ ciothe cithire, kinya mũndũ wothe wĩ gũkũ atũtigĩrĩre nĩ arĩa. Tiguo? Rekei tuge niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩgetha tũhoe. Rwĩmbo rũu rũkĩinwo-rĩ, rũtikoragwo rwĩ rwa kũinĩra andũ. Rwĩmbo rũu rũkoragwo nĩwe ũragĩa kĩrĩko na Ngai waku, nĩwe mũrarĩkanĩra na Ngai waku. Tiguo? Tũthiĩ. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage aya moko maku igũrũ. Tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe.